Ithato cia utuko uyu wa tariki 24 mweri wa kanana mwaka wa 2024 watindiete mwiroreri wa Kameme TV na ihinda ria mutamburuko wa mohoro tuli na riboti citiganite iria tuguthagathageire utuko uyu na nitugugikuria na gitio kinene muno witikire tutwarane hamwe thiini wa mutamburuko uyu wa mohoro reke twambe twamukire mamwe maria tuguthagathageire. Mamwe maria tuguthagathageire mutamburuko-ini wa mohoro. And once we call his phone, it's off. And we are receiving messages from the phone that I am safe. How safe is our president if we do not know where he is? Atongoria aruto University ya Nairobi kuruta mukana wa guthararia mihango ya Nairobi thutha wa president wao kunyitwo migwate waira. Transformation of our nation is much more important than any other political persuasion, political sides, political formation. President William Ruto gutetera ikinya ria gukuruhania mung'ethaniro thirikari-ini akiuga giki ni kiambiriria gia guthingatithia urumwe na uiguano wa muingi. Abunge amwe a Mount Kenya kuria Rigathi Gachagua hebeli uteti wa kunyitithania atongoria na methingi ya gibũrũri no ti uteti wa icigo. Na aikari ake anoe kaunti-ini ya Kirinyaga kururungana magiteta ni guthuka gwa barabara iria maugite nio marethondekera. Macio no mamwe maria tuli namo ni undu wa kutuko wa umuthi na oro ringi mwiroreri wa Kameme TV ni ngugikuria na gitio kinene muno witikire tutwarane kuma riu nginya riria tulirikia mutamburuko wa mohoro. Ritwa riakwa ni Kimani wa Ngunjiri na tuli na Wagaki wa Muthoni ari muthathauri na njira ya ciiko. Mutamburuko wa mohoro riu ni wambiriria. Atongoria a Aruto University ya Nairobi ni marutĩire mabitha a borithi mukana wa gukorwo makirekereria president wa Aruto kana president wa Aruto University ni uyu Rocha Mazao uria na tauria kana narua tauria kwahotekeka gukirikana nio mamunyitite migwate kana mamunyitite migwate kwaga uguo magagie mucii munene wa Nairobi kugerera mirurungano. Kuringana na arutwo aya, Mazao aranyitirwo migwate mathaa-ini ma thaa 3:30 hwai waira riria arainukaga gwake mucii gukirikana ati kunyitwo gwake kwahota gukorwo kuracungiriirio ni murugamo wake wa kuregana na mutaratara mweru wa ugai wa kigina kia arutwo a university toria Ng'ang'a wa Gathoni aratumenyithia. Arutwo atongoria kuma University ya Nairobi ni maniriire kura kwa president wao Rocha Mazao na njira iri na kiriga. Makiaria mari thukuru-ini uyu arutwo aya maugite ria muthia marari na Mazao mathaa-ini ma thaa 2 cia utuko wa ira thukuru-ini uyu, na thutha wa kuganira uhoro niho Mazao arambiriirie thabari ya kuinuka gwake mucii no gwakinya thaa 3:30 ni arahuriire umwe wa atongoria ya thimu kuria araiguikire akigeria gwiteithura na kuria aria maramunyitite mamurekererie. There were people who tried to masquerade around our president by asking him, they were like goons, asking him that there is some questions he needs to answer. So we did take our president away from the goons and we chased them away. So after a while, I told my president that we need to disperse, and he did order Uber because his car was not available. I received a call from the chief of staff of the president that the president is missing. Arutwo aya ni moritie aria mamunyitite migwate mamurekererie na rua ta uria kwahotekeka kwaga uguo matabanie mirurungano yao iria gutigirira ni yathagathagia mihango mucii-ini munene wa Nairobi. And once we call his phone, it's off. And we are receiving messages from the phone that I am safe. How safe is our president if we do not know where he is? We will continue to agitate if we do not talk for the muffled voices of our comrades. If we do not talk when our president has been abducted and he is in incommunicado, the next person who will be captured will be Soi. Arutwo aya ni maugite matiamukirite uteithio wothe kuma kuri maabitha borithi ona thengia wao gukorwo mahurite riboti ceceni-ini ya borithi ya Central guku Nairobi. We are not requesting, we are demanding. In 2 hours time we want to see Rocha out, safe, to communicate to the students that is safe.
Government thinks that it's a play kid, play joke, Tom and Jerry kid, play thing. We are there for them. And I can assure you, without any fear of doubt, we shall be there to deal with the rogue people who are treating us as if this country doesn't belong to us. Riu ni mehitite na kuga matigwitikira kuguoyohio kana gukirio na no meguthie na mbere na mihango yao ya gwethana na president wao ceceni ni itiganite cia borithi nginyanagia riria ekuonekana kana kurekererio. That we shall not stop. We shall not be silenced in the face of injustice. Comrades, power. Power. We shall not be silenced in the face of impunity. We're also saying that you can capture everyone. You can capture reformists, but you cannot capture reform. Kurerikana gitumi gia kumunyita migwate kiahota gukorwo kiumanite na murugamo wake mururu wa kuregana na mutaratara mweru wa ugai wa kigina kia university kuria Madzao akoretwo muharini wa mbere wa kuria thirikari iuteanirie kuona no kuhinyiriria urahinyiriria ruto aria maumite micini iria tehotete. We have tried to reach our president, but we cannot get to him. This comes at a time when the president had issued a hard stance on the issue that is being discussed on public spaces, that is on the new funding model. The president had said categorically that we, the UNSA Council, won't sit as the children of the poor Kenyans, get sidelined by models that do not seem to work. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Ngatho muno Gathoni wa Ng'ang'a na riu reke tumurike riboti igi uteti. Mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ni athiete na mbere na gutetera itua ria kumba thirikari ya urumwe, akiuga giki ni kiambiriria gia thabari ndaya ya guthingatithia urumwe na uiguano gatagati ka muingi wothe wa bururi. Akiaria kaunti-ini ya Kakamega hindi igongona ria gucokia ngatho ria minister wa Thothaitĩ Wycliffe Ambesa Oparanya, president ahinyiriirie kioneki kia mubango uyu ni kunyitithania muingi wothe wa bururi hatari na muthutukanio na mithingi oro yothe. Igongona ria gucokia ngatho ria minister wa Thothaitĩ Wycliffe Oparanya mwena wa Butere kaunti-ini ya Kakamega rirehire amwe atongoria kuma miahu itiganite ya kiuteti. Rungu rwa atongoria wa president William Ruto rio matongoririe hari gutugiria kumbwo gwa thirikari ya urumwe ta gukorwo ihotete kurehe hamwe ya Kenya kuma ituri ciothe cia bururi. It is not necessary for one Kenyan to lose for another one to win. We can all be winners. It is not the case that one region must lose for another region to win. We can all win, and that is why we must structure a win-win formula for all of us as the people of Kenya. President akihinyiriria kioneki giake hari kumba thirikari ino gitiaregia kuhonia mathina ma ihinda-ini ni ndikiaregia kwambiriria thabari ndaya ya bururi gwetha urumwe na uiguano gatagati ka Kenya othe hatari gutiga mundu kana gicigo giothe gia bururi na thutha hari mubango uyu. Umoja ya Wakenya, maendeleo ya Kenya, transformation ya Kenya ni ya muhimu kuliko mpango wa chama fulani ama mrengo fulani ama jamii fulani. Sisi wote ni jamii moja, jamii ya Kenya. Na kwa pamoja na kwa umoja tunaweza kuungana, tushughulike na ile mambo ambayo itafaidi kila Mkenya. Mimi nataka nishukuru president wetu sana. Alitueleza ya kwamba vile Maraga Commission walizunguka Kenya mzima, wakasema our brothers and sisters in the security sector na especially police wetu wamekuwa wakilipwa mshahara ya chini sana, na tukaongeza pesa 3.5 billion kwa budget na already nyongeza yao ya mshahara imeanza. Mutongoria wa bururi akihimbiria mweke uyu ni acokeirie ngatho mutongoria wa ODM Raila Odinga ni undu wa unyitanĩri wake hari kumba thirikari ino, akiuga na ihinda ria bururi wothe riu kumunyita mbaru hari kioneki giake gia gutongoria gitaru kia Afrika ta muikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya AU. Rais, nataka kutolea shukrani kubwa sana kwa sababu unajua ile mambo ya Gwambo ya Raila Amolo Odinga kwenda kule Addis Ababa ameshika na najua kwa Mwenyezi Mungu Raila atafika kule. Mmekubaliana na hayo? Igongona riri ni rirutira mweke ungi kuri atongoria kuhoyana muhera kumana na miario yao hindi ya kambini cia githurano kihituku kuria mari miahu ngurani ya kiuteti othe makimatha uhotani wa kumba thirikari. Sasa
kila mmoja wetu, because we have to live together, we have to work together as a nation. Hiyo kusameana, tusameane, mahali kumetokea makosa tusameane, ndio tuweze kutembea kama Wakenya pamoja. Mbere ya gwikinyia Kakamega, mutongoria wa bũrũri akorokete gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Aldai County nĩanade kũrĩa arugũririe waki wa thoko ya Kobujoi, ũndũ ũmwe na tabarĩra ya ũtambia wa thitima gĩcigo-inĩ gĩkĩ, kũrĩa onakuo atũgĩririe itua rĩa kũmba thirikari ya ũrũmwe akiuga nĩ kũmũhotithia gũkinyanĩria ũkũria bũrũri-inĩ. So I just wanted to confirm the money to confirm JSS in tons, all the 46,000 is intact, na tunataka TSC waharakisha hiyo ya maneno ya kuwapea barua ya permanent and pensionable. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Tukwamba guikara hario riboti cia muthemba ucio na uteti wa muthemba ucio na munini wa president Rigathi Gachagua ni oritio ahimbirie mutaratara wa kunyitithania atongoria othe na methingi ya gĩbũrũri itemi-inĩ rĩa kũhunjia ũteti wa kĩndũrĩrĩ ona icigo rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ ambunge matiganĩte kuma Mount Kenya. Rĩrĩ kũrĩ na ngũrani cia kĩũteti gatagatĩ ka mũnini wa president na amwe ya ambunge kuma Mount Kenya. Hau gabere kaunti-inĩ ya Kajiado, Rigathi nĩ oririe atongoria a mũng'ethanĩro metĩkĩre kũnyitĩrĩra tabarĩra cia thirikari kana kũnyita tabarĩra cia thirikari mbaru itemi-inĩ rĩa gũtwarithia bũrũri na mbere. Rigathi augĩte ona bũrũri ũkinyitanaga no nginyagia atongoria mahĩmbĩrie thabarĩ ya ũrũmwe gĩkĩro-inĩ gĩa icigo, akĩonekana gũkĩrĩra arĩa maratetia mĩto yake. Nĩ igongona-inĩ rĩa ũhiki wa mũnini wa gavana wa Murang'a Stephen Mũnania Thika kaunti-inĩ ya Kiambu. Igongona rĩrĩa rĩrehire hamwe ateti kuma kĩrĩma rĩ ũteti wa 2027 wĩhĩrĩire gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ndũgetĩkĩre andũ arĩa mokaga kũgeria gũthũkia family, wĩtĩkĩre magũtege uthukie mutumia wako. Kiumia kĩhĩtũku kĩonjũrĩ nĩ atongoria gĩkundi kĩa atongoria kuma kĩrĩma mũcemanio ũrĩa wahanĩkire mũciĩ-inĩ wa Eldoret. Mũcemanio ũrĩa wĩrĩkanĩte warongoreirie kuonania ũrĩa Rigathi aratigithũkania gĩcigo gĩkĩ na thirikari ya President Ruto, no rĩu kũroneka ta ngũrani ici igũthiĩ na mbere. Amu wa mau arauga aingĩ arĩa marokĩrĩra Gachagua matikinyanĩirie wendi wa mũingĩ icigo-inĩ ciao. Ile ingine ya Mwangi Kĩonjũrĩ wacha na yeye. Mtu alijaribu ya governor akashindwa, akapewa maneno ya Ministry ya Agriculture, alimalizia na kufutwa kazi. Sasa huyo ni nani kila wakati anasema sijui nini? When we were looking for this government, he was very busy with his party, the TSP. Your Excellency, tunakusupport pia mkiwa na president. Tuendelee hiyo broad base mpaka kila Mkenya asikie ako comfortable na serikali. Hau kabere Rigathi ũrĩa ũkoretwo ahĩmbĩirie ũteti wa ũrũmwe icigo-inĩ cia kĩrĩma atwarĩte ndũmĩrĩri ya president ĩgiĩ kũiga ũteti wa ciama keheri-inĩ kaunti-inĩ ya Kajiado ĩrĩa gĩcunjĩ kĩnene kĩgiritanagia na ngwatanĩro ya Azimio. Let us speak with one voice. From this region, let us also speak with one voice. And I want to encourage you, Your Excellency, the Deputy President, hiyo gurudumu skuma na we are behind that. Ukimarizana na hiyo, si ukimarizana, I think it is bigger than that. You also have the challenge of helping His Excellency the President, not just to unite this region, but to unite the whole country. We want to be friends with everybody in this country. Akioneka gũthiĩ na mbere gũkĩrĩra ateti arĩa maramuruta mahĩtia nĩ kwambĩka thabarĩ ya ũrũmwe kuma gĩkĩro-inĩ kĩa icigo cia ũmbunge. Rigathi augĩte ndegũtigithĩria na rĩu aroria rũrĩrĩ rwa Maru yũkie mĩto yake. Shukuru Mungu maana wewe na rais wetu mumeona ya kwamba ile kitu inasaidia Kenyans wa Kenya ni kulete jamii zote na serikali na opposition wale sasa governor ile chama ya governor ODM na Parashina muwalete wote kwa pamoja. Tunatambua serikali yako na mheshimiwa rais sana. Na sisi ni watu wa mkataba. Sisi ni watu wa uhusiano. Na sisi ni watu wa urafiki kabisa. Mheshimu viongozi wenu. Mtu asidanganye nyinyi kutukana viongozi wenu. Respect your leaders. Mheshimu na mkae na hawa. So that hao viongozi wenu wakuja tuketi na hawa. Na wakija kwa meza wanaheshimiwa kwa sababu you are united. So I am very happy that the people of Kajiado mumeweka political differences aside. Mumeungana
chini ya viongozi ambaye mumechagua. Gũkũ ningĩ ateti a MAN nĩmonanetie kwaga kũiganĩra na imwe cia ciĩranĩro cia thirikari ya President Ruto makĩria barabara ya Ilasit gũthiĩ Taita Taveta ĩrĩa maugĩte ĩkoretwo ĩrĩ ya kũhũra ũteti no arĩmi no gũtangĩka amu magetha mao mathũkagĩra mĩgũnda-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Oguo niguo maundu magĩikaire no tũrĩ ona mangĩ marĩa tũgũthagathagĩire tũgũkorwo tũgĩkũnengereria thutha wa kwamba gũikĩrio oro hanini mwĩroreri wa Kameme TV ndũgathengie mũtambo. From the heart of Africa, where dreams are born and passion is boundless, a new wave of talent rises. In La Liga, these extraordinary athletes are not just playing the game, they're transforming it. Dani Rodriguez, the man chasing, it's Lamine Yamal! What a magnificent goal that is! They shine on the world stage. Watch as they redefine football, inspire millions, and make history. La Liga, where dreams become reality. Are you ready? The Tharaka Nithi Uragit Cultural Festival is back from the 4th to the 7th of September 2024. Come enjoy our Tharaka cultural cuisines, dances, and get to learn more of the larger Ameru cultural heritage. What's more, Meru FM, in partnership with Lions Hospital, will be offering a free screening for all eyesight and diabetes problems for the entire 4 days. Powered by Tharaka Nithi County Government, Meru FM, Born Free Foundation, KWS, Shalem Investments Limited, Chuka University, Tharaka University, and OUK. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no ũgĩe nĩ kũhutia mũndũ, thigino ya mũndũ. Kũmenyeka thĩna wa higo ti gĩkuũ. Andũ makoragwo mena perception atĩ TB nĩ gĩkorora. TB hatirĩ kĩga gĩtangĩhutia nĩ TB. Tanuka irio icio wega ũtanameria. Tiga mũkoroko. Tafuna chakula. Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo broken heart syndrome. Hala? Andũ arĩa mena cancer ya mahũri 85% nĩ ũndũ wa thigara. To nginya rĩrĩa ũrwarire waigwo gĩtanda-inĩ. No ũke for prevention. Right. It's better than cure. Nĩkĩo tuga andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya magĩthiaga check up even at least once a year wathiĩ check up karorwo. Nĩ tũkwaria ũhoro ũngĩrigitwo atĩa, ũngĩteithĩkĩra ha. Nĩ ũndũ wa kũramata ũgima mwega wa mwĩrĩ, nyitanagĩra na niĩ wa Gĩcũa Kariuki mũthenya wa Kiumia thinacara nginyagia thaa 1 cia hwaĩ-inĩ haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri na Ũgima Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ thaa 3 na ndagĩka 18 tũrathiĩ na mbere na mũtambũrũko wa mohoro tũgĩkũmenyithia ũrĩa bũrũri ũhana na tũkwamba gũthiĩ na mbere na riboti ĩgiĩ ũteti. President William Ruto nĩ atabanĩtie mogarũrũku mangĩ thirikari-inĩ yake akĩrongoreria honge itiganĩte cia thirikari ta KCC na KEMSA. Mogarũrũku maya mokĩte mũthenya ũmwe tu thutha wa minista erĩ arĩa meriga gũbutwo wĩra thirikari-inĩ gũcokio wĩra nĩ president. Moses Kuria rĩu amũrĩtwo arĩ mũtari wa president maũndũ-inĩ ma kĩwonjoria, nake Eliud Owalo mũnini wa mũnene wa aruti wĩra mũingĩ, no kwamũrwo kwa aya erĩ nĩ kwarahũrĩte ndereti ya kana president arathiĩ mũgarũ na ũrĩa Akenya mamũrĩtie kũgerera mĩrũrũngano.
Mogarũrũku marĩa matabanĩtio nĩ President William Ruto thirikari-inĩ yake manĩrĩirwo kũgerera ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũnene wa aruti wĩra mũingĩ Felix Kosgei. Rũhonge rwa KCC na KEMSA rũkĩonekana kũrongorerio hamwe na arĩa mamũrĩtwo nĩ Irũngũ Nyakera akĩrutwo gũtuĩka mũikarĩri gĩtĩ wa KEMSA na gũtuo mũikarĩri gĩtĩ wa KCC, nake ũrĩa warĩ gavana wa Narok Samuel Ole Tunai akĩoya gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa KEMSA, gũkũ nake ũrĩa warĩ minister wa mĩgũnda thirikari-inĩ ya President Uhuru Kenyatta Farida Karonei agĩtuo mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya ciũthi cia kamarĩ. No njĩra ya kwenda kũgereria balance inegene rĩa kisiasa. So appointments icio hatirĩ value irongereire ona hanini. Mũthenya wa ira President nĩ aranĩrĩire mogarũrũku mangĩ na hamwe na arĩa maraheirwo kanya ga gũcoka thirikari-inĩ thutha wa gũbunjwo kwa ndundu ya minister nĩ Moses Kuria ũrĩa ũratuirwo mũtari wa President maũndũ-inĩ ma kĩwonjoria. Eliud Owalo arĩwe ũgũtuĩka mũnini wa mũnene wa aruti wĩra mũingĩ na Dennis Itumbi agĩtuo mũnene wa tabarĩra cia mwanya thingira-inĩ wa iregi. Wamũrani ũyũ ũgĩũka thikũ nini kuma mũnini wa President Rigathi Gachagua aheana dalili atĩ Kuria nĩ angĩracokire thirikari-inĩ. Hata kama wengine wetu hatuko katika baraza la mawaziri, mimi najua ulikuwa na options mbili, ukuwe na taifa ama ukuwe na serikali. Jabeo ito nirari na kieha na nirarigĩtwo kana no ĩkuona handũ kana ndĩkuona. Nyakera arabatie gũtungata ihinda rĩa mĩaka 3 bodi-inĩ ya KEMSA, no athamio gĩturwa-inĩ kĩu thutha wa ihinda rĩa mwaka ũmwe, na gũthamio gwake nĩ kũrehete kĩũria kĩa nĩkĩ thirikari ya Ruto ĩrĩ na ũhũthũ wa gũcenjia ũrũgamĩrĩri wa honge itiganĩte, kuona KEMSA ĩrakoretwo ĩgũmĩirwo nĩ mathĩna marĩa macũngĩrĩirie mwaka mũthiru. Bodi yothe gũbutwo wĩra ũndũ ũmwe na mwandĩki mũkaru wa ũgima wa mwĩrĩ Dr. Josephine Mburu oro hamwe na mũrũgamĩrĩri mũnene wa KEMSA Terry Ramadhani nĩ ũndũ wa ngukumio ya ciringi bilioni 4. Ruto agenda yake yo nyene ni one man agenda, ndĩrĩ yatuĩka ya kwereweka nĩ arĩa araruta wĩra nao, na nĩkĩo mũndũ athiĩ harĩa rĩ no aikarire adirectwo. The moment wathondeka thirikari ĩtuĩka one man show, uguo nĩguo gũthiaga, ti gũtirĩ mũndũ wĩna freedom yake ya gũperform. Gũcokio gwa Karonei, Kuria na Owalo kũrerĩkana atĩ kumanĩte na nyota ya President kwenda kũrehe andũ arĩa marĩ na ũmenyo wa gũtungata thirikari-inĩ thutha wa thirikari yake gũkorwo ĩgĩtindĩkwo ĩkinyanĩrie ciĩranĩro ciayo. Na sasa mimi naona tuko na nafasi ya kipekee, nafasi ya kihistoria. Hata ile maneno sugu imetusumbua miaka mingi tutaweza kuitatua. Waturehera rejects andũ arĩa ũrenda gũkenia na matige kũhũra inegene. In fact ikahana ta tiriri ta witigirite Kuria muno ri angĩikara nja ri inegene nĩ rĩkũingĩha, na ndũngĩgĩtongoria bũrũri ũgĩtigagira andũ kũnegena. Andũ no nginya marĩ negena. Njamba ĩyo nĩ njamba ya rũrĩrĩ, no yaragia kamũgambo gekũiguĩka nekonania direction negatetera rũrĩrĩ. Na kuoko amũrwo kwa Owalo na Kuria kuonekanĩte ta President arathio na mbere na gũcokia guoko kũrĩ arata ake a kĩũteti, ona gũtuĩka gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ kĩũria gĩa kĩrĩa kĩngĩtũma President afute atongoria ya erĩ kuma ndundu-inĩ yake na gũcoka kũmahe wĩra ũngĩ no kĩreyumĩria. So nĩ etikire gũikara thĩ ecokanĩrĩrie, atige kurora uhoro wa royalty na atige kurora na andũ arĩa maugaga yesa, tondũ bũrũri tu wa mũndũ ũmwe twĩna andũ aingĩ mũno mena very successful career. Ũngĩtũne na andũ tested tũngĩona nĩma appointment yaku rĩ ĩna outlook ya bũrũri na at the same time rĩ ĩna track record ya andũ mana perform, na noguo onake egũ-perform. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Aikari a itũra rĩa Kĩangai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga marokire kũrũrũngana magĩteta nĩ kwaga gũthondekerwo barabara ĩrĩa macokire gwĩthondekera o ene makuĩte macembe, hũma na iciko cia tĩri. Athuri na atumia maitĩka barabara-inĩ ĩrĩa ĩnyitithanĩtie matũra ma Kĩahiti na itũra rĩrĩ ĩrĩa ĩkoretwo yenjekete mĩtaro mĩriku mũno ma mĩenja na kũiganania tĩri, magĩũkagĩrĩra atongoria a mwena ũyũ nĩ kwaga kũmathikĩrĩria, torĩa Wainaina wake arĩa aratũmenyithia.
Nĩ aikari a itũra rĩa Kĩanwe wa ndini ya Kĩnĩndia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga matitikĩte mathĩgĩ, macembe, hũma na iciko cia tĩri makĩrũngana gũtetia kwa gũthondekwo gwa barabara ĩrĩa nyitithanĩtie itũra rĩrĩ na rĩa Kĩahiti na ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie gũtharara kwa mĩhang'o ya ũkui mwena ũyũ. Na thutha wa kuona gũtirĩ mũtongoria ũthikagĩria kĩrĩro kĩao amu barabara ĩno yenjekete mĩtaro mĩriku mũno, aikari aya maitĩka kwĩyenjera na kũmĩthondeka wega. Kũringana na aikari aya, barabara ĩno nĩyo mahũthagĩra kumĩria kahũa na macani mao, no thutha wayo gũthũka rĩu marathiĩ thabarĩ ndaya nĩguo mahote gũkinya ithĩi-inĩ. Tuhana tendia a kahũa na arĩmi a kahũa agithei na majani agithei-inĩ kĩa Ngũgũ-inĩ kahũa factory na agithei-inĩ kĩa Ndima factory tukiendia kahũa tubocagwo gũthiũrũrũka kilomita 5 tũgĩcoka haha factory ya kahũa no ringĩire barabara ĩno nĩ kilomita 1 tu. Aikari aya maugĩte makoretwo magĩtangĩka kwa ihinda iraya makĩria rĩrĩa kũrĩ na mũndũ mũrwaru kana mũtumia ũrathiĩ thibitarĩ kũheo mwana, no mamũtitikire na mũgongo amu ngari itingĩgera barabara-inĩ ĩno. Barabara ĩno mũndũ arwaria akuaga mwana na mũgongo na mũtumia agĩtuĩka nĩ gũthiĩ mataneti akuaga haha na wheelbarrow agakuanĩrwo nĩ arũme, na nĩ gĩconoko mũtumia akuanĩirwo agĩthiĩ kũgĩa kana agakuanagĩrwo nĩ arũme, atĩ anake nĩo marakua mũtumia agĩthiĩ mataneti. Ngaigua ndakarĩte mũno. Barabara ĩno yanahũthĩrwo nĩ ateti makĩmathĩra kura, no maingĩra iturwa-inĩ cia ũtongoria gũtirĩ ũgeragĩra gũkũ. Rĩu aikari aya makiuga nĩ matiganĩirio na nĩo megũkorwo makĩiyũkia wĩigĩrĩki wa gwĩthondekera barabara iria ithũkĩte. Na kuma twathura atongoria tũtirĩ tuona ũmwe, twĩna MCA itũra rĩrĩ na mwete itũra rĩrĩ ritũ tũtirĩ twamuona, tũthiaga kũmũraga twĩra kaunti ĩtirĩ na mbeca, ngavana tũtirĩ twamuona, MP witũ GK tũtirĩ twamuona. Ũngĩũka haha ũkũgũ haha ũkuĩre oroho na gũtirĩ mũndũ ũngĩkuona. Rĩu rĩ nĩ kũminio na ndarĩ ũndũ okaga gũtũteithia, no kuna nĩ tũmũheaga na kwenda na nĩ tũmwendete, no nĩ aremetwo nĩ wĩra wake. Barabara ĩno ĩnyitithanĩtie matũra ma wadi cia Mũkũre na Kĩnĩ na aikari mwena ũyũ marĩmaga kahũa, macani, marigũ hamwe na ng'ombe cia iria. Atongoria twathurire tũtimuonaga, MCA witũ tũthiĩte gwake thabarĩ igĩrĩ tũkĩmwĩra ũhoro wa njĩra ĩno, harĩa anake arĩa maunĩkĩire magũrũ haha ma bikibiki na atumia magathiĩ kanitha na ciana igĩrĩ cukuru, haha nĩho tũthiagĩra, nĩho tũkĩragĩria kahũa, nĩho tũkĩragĩria majani. Ũguo no twende our MCA na our governor Manda Mwaigũrũ matwĩcirie nĩgetha njĩra ĩno ĩtige gũthũka koguo, nĩgetha tũkonaga harĩa tũrĩtwaragĩra macani na kũrĩa tũrĩtwaragĩra kahũa. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ ya Kĩanwe wa ndini ya Kĩnĩndia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩari. Na rĩu tũkiuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga reke tũthiĩ kaunti ĩriganĩtie na Kĩrĩnyaga ya Nyĩrĩ. Rĩrĩ thukuru irahingũrwo kiumia gĩũkĩte. Bamĩrĩ ĩmwe kuma itũra-inĩ rĩa Thũng'arĩ Kĩeni kaunti-inĩ ĩno nĩ ĩikĩtie ihoya kũrĩ andũ a wendi mwega mateithio gũthomithia ciana 5 iria irĩ thukuru wa thekondarĩ na ingĩ 2 iria cirĩ thĩinĩ wa thukuru wa university. Mwandĩki witũ Ngina wa Wandurwa nĩ aracereire bamĩrĩ ĩno na agatũharĩria riboti ĩno. Itũra-inĩ rĩa Thũng'arĩ Lusoi mwena wa Kĩeni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ turacera mũciĩ kwa Maria Angolani. Mũtumia ũyũ wa mĩaka 78 eyoneire maingĩ na gũtirĩ mũthenya ũmwe arĩ ahurũka atarĩ na meciria ma ũrĩa angĩingata ũkĩa mũnene na gĩconoko kĩrĩa kĩgũmĩire bamĩrĩ yake. Mũgũnda-inĩ ũyũ wa ĩka 2 ũrĩa aheirwo nĩ mũndũ wa wendi mwega nĩho arereire ciana ciake 10, anake 2 na airĩtu 8 kũhĩtũkĩra wĩra wa cibarũa. Ilikuja 84. Sasa siku hiyo mimi kwa nguvu. Mimi nasunguka natafuta kazi. Mimi nafanya natafuta kibarua. Mimi natoka huko napelekwa na kibali iko pesa. Siku hiyo alikuwa hakuna pesa. Kumana na ũkĩa mũnene, airĩtu ake aingĩ matiarĩkirie cukuru thutha wa kuohanda na ũguo akĩiyũkia ũreri ona wa tũcũcũ twake. Mimi ile shilingi mimi nafanya ni unga. Sasa mimi
Ngasema sasa kama wewe kuchasoma na wewe kuchapata mimba, hakuna bali nitakupeleka. Kaa nyumbani basi. Hamwe na anake ake eri aria riu maremereirwo guthii na mbere na mathomo ma university, Maria ari na makiria ya tushushu tutano thukuru-ini cia secondary turia turabatara uteithio wa fithi. Hakuna siku mimi napumzika kwa shauri ya shida. Nasomiza nasema afadhali nusukume aende juu. Akipika huko juu kesho atanisaidia. Ithaicisia na cito cigicoka ciendeka mbeca tutire mambere ya Ngai. Tutire onaki. Ciana ici ni itarĩirie giconoko gia kuingatwo thukuru o muthenya makenyotera muno uteithio wa kwamukira mathomo amu macuthiriria aciari matire na mwihoko o wothe marona. Ile love ya mzazi sina, ati naweza mwambia mam sina hii nitumie. Sometimes ni challenge uko shule lakini bado tu unafikiria kuhusu background yenyu. Hiyo inatupeanga stress. Unapata upati opportunity ya kuweza kusoma vizuri kwa sababu unatumwa tu nyumbani kila siku yenye unafungua unatumwa unakaa. Nyumba ino ya shusho wao ni kuo maikaraga na kumana na muhatikano matingihota guthoma wega uria kwagiriire. No twende ciana cito nyingi no mende guikara guku no tutire handu ha guikara tungikikara ku na nyumba ino kinya ni yuraga na kuna mwangaza, so unaona tuna improvise kama niyo katosh kadogo hautaki kaisha moto juu kesho kesho utahitaji kutumia. Kuhitukira unyitaniri wa mwarimu Susan na aruna ake thukuru-ini wa Karisheni hamwe na munini wa Shifo itura-ini riri ria Thung'are Evans Derito makoretwo magicokaniriria uteithio niguo ciana ici ithome undu uria ukoretwo ari nditi nene muno. The first year ni twateithirio ni CDF, the CDF paid some money. So ni kuri na arrears cia fithi iria ire thiini wa cukuru ciao, and also the shopping tondu ni murona ginya shopping mationaga. School fees ni kuretwo ri kiremithia kinene muno makorwo magithoma wega, so nayo mangihota kuona handu mangirihirwo kana handu mangirutira mamarihire ngucia no tukorwo tukenete ithuothe na no tuikare ginya na thayu. Thengia ya githomo wedi wa ciana ici ni kugia na nyumba nene handu shushu wao angiikara wega na handu onao ene mangihota guthomera. Tuteithie gutwakira ginya nyumba njega tutige guthekererwo ithu tuthekereire tugakinya muthia tukaga ginya kiene tukarigo tugorora nako niguo gukinyiria family no uteithio o wothe no makinyire kuhitukira Shifo wa itura riri Evans Derito. Namba yako ya thimu ni 0716 711 652. Hiyo ni namba yako ya thimu. So mundu ugikorwo na uteithio no aginyira na namba iyo. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wadurwa. Lala tu nasema ati wewe ni uhoro ukire muritu ucio na ni tugukihoka ate family yo ni kugia na njira ya guteithika na kugerera namba iyo mwiroreri wa Kameme TV no kihote gukinyia uteithio waku ungigikorwo naguo. Akero utwambe tuikirie ro hanini mwiroreri wa Kameme TV turacokereria. Season enjoy na GoTV. Beste yako wafuta. Tuna connect na ligi zote. Jishikie GoTV leo ujinice na the best futa live on SuperSport. GoTV, love it. Kambuni ya Africa Merchants Insurance Limited AMACO iria koretwo igiteithiriria a Kenya na insurance itiganite makinyitanira na Mo FM na magakorwo na roadshow mwaki ya gucokeria a Kenya othe ngatho mwena wa Rift Valley. Roadshow ino ikambiriria Tuesday tariki 27 mwena wa Mulot tucoke tuthie Bomet, Kapkatet, Light 10, Goine Road na turekererie Kericho Town tariki 28 wa gatano muthenya wa kere. Roadshow ino tukauma Kapsabet tuthie Chepterit, Mosoriot,
Kapseret, Chepterit, turekererie Eldoret Town. Nĩũgoka ũcemanie na atangathi a Mo FM na ũmenye maingĩ megie Amaco Insurance. No wende andũ arĩa makũrigicĩirie, arata hamwe na family yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra nani Ngugi wa Karanja, ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ yo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership. Koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate. O mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wibange. Nitwacokereria mwiroreri wa Kameme TV turaingira thiini wa gicunje gia gatatu kia mutamburuko wa mohoro na mbere ya tuhugukiire riboti ya maria maturigiceirie reke nyambe njokere na mbeyo tondu kuri andu maramitia ya guteithia family yo ya kuria mwena wa Kieni county-ini ya Nyeri ungenda kumateithia no ugikio kaundu kugerera chief wa itura riu 0716 711 652 0716711652 etagwo Evans Derito na nĩ njũĩ nĩ egũgĩkorwo agĩteithia family ĩyo. Reke tũhũgũkĩre gĩcunjĩ kĩa marĩa matũrigicĩirie. Hihi nĩ ũĩ atĩ na thĩ gũkoragwo na mĩtitũ mũigana wa mĩtitũ ĩrĩa ĩtũthiũrũrũkĩirie. Mĩtitũ ĩno kũringana na ataramu a maũndũ marĩa matũrigicĩirie ĩkoragwo mĩtitũ ĩno kũringana na ataramu ĩkoragwo ĩrĩ ithukĩ iria irathundũka bengi ya mbegũ na mĩri ĩrĩa ĩmeraga na kũgacĩrithia kũrĩa kwanangĩtwo nĩ ciĩko cia andũ ta ũtemi wa mĩtĩ, ũrĩmi mĩtitũ-inĩ, ũrĩithia wa mahiũ na ningĩ ũcenjia wa rĩera. Na thĩinĩ wa marĩa matũrigicĩirie mũthenya ũmũthĩ Gĩtawa Wanjikũ nĩ aratũharĩirie riboti kana atũharĩirie riboti ĩno ĩgiĩ ũhoro ũyũ wa mĩtitũ ĩno. Makiri ma mĩaka mĩhĩtũku gũtiarĩ ũhandi wa mĩtĩ. Ũgacĩru wa mĩtitũ ũgĩcũngĩrĩrio nĩ kũmera kwa mbegũ iria ciagwaga kuma mĩtĩ-inĩ oro ũndũ ũmwe na gũthundũka gwa ithukĩ. Namba nini ya andũ ũkundera gwa tabarĩra cia ũthii wa na mbere nĩ mamwe ma maũndũ marĩa macũngagĩrĩria kũgacĩra kwa mĩtitũ ĩno. In olden days, people used to leave land fallow just to regenerate by itself. Na ũmũthĩ maũndũ nĩ macenjetie na njĩra nene ciĩko cia andũ ta ũtemi wa mĩtĩ, ũrĩithia mũkĩrĩku wa mahiũ mĩtitũ-inĩ, ũhami wa itomboya na ihumo cia maĩ na ũcenjia wa rĩera ũgĩtiga mĩtitũ ĩmwe ĩhukĩte. Forestry will be my business. Grabbers of forest land will be my business. Na nĩguo gũcokereria mĩtitũ na gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie, thirikari nĩ yambĩkĩte mũbango wa kũgacĩrithia eka mirioni 26 gũkinyĩria mwaka wa 2032. We must restore our rangelands where we are going to plant 15 billion trees, restore also our forest. Our forest cover as of now is about 8.83%. No kĩoneki kĩa ũhandi wa mĩtĩ nĩ gĩkururĩtie thutha wa thirikari kũhanda mĩtĩ milioni 200 oro mwaka, mũgarũ na itanya rĩao rĩa kũhanda mĩtĩ bilioni 1.5 o mwaka nĩguo gũkinyĩria mĩtĩ bilioni 15 thĩinĩ wa mĩaka 10. So far we have done 400 million trees out of the 15 billion. That is not a very good indicator. I think we're not doing very well. Nĩgũturura gwa kĩoneki gĩkĩ rĩu ataramu a mĩtĩ nĩ morĩtie thirikari gwĩciria kerĩ na kũhĩmbĩria ũramati wa bengi ya mbegũ, mĩri na ithukĩ. FMNR is farmer managed natural regeneration. It is a form of assisted natural regeneration where you give the earth
an opportunity to regenerate naturally. So what most of us don't get is that the earth has the capacity to sustain itself. It comes back to equilibrium when left. Mutaramu wa guthaitira maria maturigicĩirie gikundi-inĩ kia World Vision Faith Muniele oigĩte njĩra ĩno nĩ hũthũ gũcokereria mĩtitũ bũrũri-inĩ kuona mĩtĩ ĩrutaga mamirioni ma mbegũ iria cigũaga na kwĩmeria mũgarũ na ũhandi wa mbegũ natharĩ-inĩ iria icokaga kũhandwo ũndũ ũrĩa ũhũthagĩra mahinda na mbeca nyingĩ. FMNR is giving a chance to the underground forest to grow on the surface. For every tree you see, there is almost a similar size underground. So when the root system is well established, it is very easy for the tree to regrow. Nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũtĩ gũtemwo, rĩu ikundi citiganĩte bũrũri-inĩ cikĩiyũkia gũthundũka kwa mũtĩ, arĩ njĩra ya kũgitĩra mĩtitũ ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kwanangwo. If we have these activities regulated, we would have areas regenerating naturally. But you see there is this issue of land use, land cover change, where we have areas that used to be forests now being converted into agricultural lands. So that now would be a challenge towards embracing natural regeneration. Kitavi Kaloki mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũriĩ rwa nyamũ rwa Meru akĩnyita mbaru mũbango ũyũ. If an area was given was secluded or given an exclosure of sort of a fence, it's likely given 2 to 3 years that area will regenerate, because remember seeding takes place, seeds fall to the ground. If the ground is undisturbed, that ground is rich enough to yield growing of those seedlings. Gũkinyanĩria kĩoneki kĩa ũhandi wa mĩtĩ bilioni 15 thirikari nĩ yũrĩte kũiriga mĩtitũ handũ ha ũhandi wa mĩtĩ. In fact, like around the COVID time, you realize that there was a lot of green spaces suddenly appearing is because the earth has the capacity to regenerate itself. But what happens, there's so much pressure from human beings as well. And climate change is here with us, and nature-based solutions have proved to be very effective. Minister wa mĩtitũ na ũcenjia wa rĩera Aden Duale akĩanĩrĩra mũbango wa kũiriga mĩtitũ yothe bũrũri-inĩ. Let's preserve the current forest that we have. We need to do 11 million kilometers of fence of all the forests that we have in our country. Rũhonge rwa KWS nĩ rwambĩrĩirie mũbango wa kũiriga icunjĩ cia ndie iria ithũkangĩtio nĩguo kũigitĩra kumana na ũthũkangia makĩria wa nyamũ. We have set some spaces. If you go to a park like Amboseli National Park, we have done an exclosure of 1 square kilometer. This was an attempt to pave way for regeneration of a graded ecosystem, simply because Amboseli National Park, you'd find so many elephants around and the rate of trampling is very high. Mũbango ũyũ ningĩ nĩ wĩiyũkĩtio nĩ ndũrĩrĩ iria ciĩkuruhanagia na ũrĩithia wa mahiũ, ũndũ ũrĩa ũgacĩrithĩtie mĩtũrĩre yao. Grazing pattern tunapanga, hata pia mifugo, unajua tuwezi ishi na wanyama peke yake, tuko pia na mifugo. Iko patterns tunafanya rangeland. Mwaka huu wakati wa ukame watu wanakula upande huu, wakati mvua inanyesha wanakula upande hii. Na kuna warani wanatolewa wachungi hapo. Kuna mahali huwezi fuga. Ukipatikana unapigwa fine hapo, ama ukule mbuzi ama utoe ka pesa ndio usirudie tena kufuga mahali nyingine. Na save nyasi yetu ndio ifikisha mahali. Sasa ndio kama tunaona dalili ya mvua inakuja, tunaenda kukaa tunasema fungua sasa hii kila mahali kule hapo yote, kwa sababu tunaona dalili ya mvua inakuja. Kũirigwo kwa mĩtitũ na ndie nĩ gũteithagĩrĩria mbegũ gũkorwo na maĩ, ũtheri, rĩera rĩagĩrĩru na mũthia kũmera na gũcokereria. Ũndũ ũyũ ũkĩgirĩrĩria ningĩ mbegũ cia kĩndũire kũhuka. Ngĩribotera Kameme TV kuma mũtitũ wa Mĩcũkĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Kĩu nĩ gĩcunjĩ kĩa marĩa matũrigicĩirie, reke rĩu tũthiĩ na mbere na mũtambũrũko kwenyũka kwa magego. Mathĩna ma kĩni na mũnungo mũru wa kanua nĩ mamwe ma mathĩna marĩa magomeire aikari aingĩ a Nairobi, ũndũ ũrĩa wĩyumĩrĩtie hĩndĩ ya kambĩini ya ũtheru wa magego na kanua ya kambuni ya ũthondeki wa dawa ya magego ya Colgate mwena wa Donholm gũkũ Nairobi. Na magana ma andũ nĩ meyumĩririe hĩndĩ ya kambĩini ĩno na kwamũkĩra motungata matarĩ na marĩhi.
turoka ku educate ado uhoro wa ku maintain oral health eo ni guthambia kanua, ku maintain kanua gaku magego na guthambia rurimi. Alafu ru haha thini kwina ndagitari eri haha thini uringira magakuhe check up. Alafu wakorwo wina thina ni mara ku recommend Colgate best iri ungihuthira. Haha twina mithemba kadhaa ya Colgate, tuko na Colgate Herbal, tuko na Triple Action, hena mint, hena charcoal. Wakorwo wina thina wa magego hau thini ni mara ku recommend Colgate iri ngikorwo ijega nawe, na riu akorwo ni thina munene mara ku recommend thibitari. Kubrush kwanza unafaa kuensure kwanza brush yako ni soft ama medium. Ifai kuwa brush ile ngumu ambayo itapatia meno tushimo. So kubrush unashika mswaki hivi, inakuwa perpendicular to the tooth surface hivi, and then unaenda round pole pole so that ina brush both gums ama ufizi na pia meno. Unaenda round gently round. And then ukifika mbele unaweza fungua, and then tena unaenda tu round za juu hivyo, and then za chini pia unafanya, and then unamaliza dio pande ya huko. Kimalizia unafungua mdomo wako sawa vizuri, unasugua surface ambayo inauma. So unasugua vizuri na and then ukifika mbele kwanza, sasa hapa ndio place ambayo kuna ugonjwa wa ufizi sana. Ni kama watu wasugui meno vizuri hii area. So ukifika hapa unaweka brush so that iko parallel na surface ya meno, and then unaenda round gently round hivyo, and then unamalizia tena surface ya kuuma the other side, and then una brush upande wa ndani tena. Colgate basically wametengeneza products based on the needs patients wao ama customers wao. So kama charcoal unavyojua makaa inatumika kuosha vyombo nyumbani, sawa? So charcoal inakuanga poa na kutoa stains. So wale watu ambao wako na stains ambao wanatumia maybe coffee inaleta to stains za brown kwa meno, inaweza recommend Total Charcoal, ni poa kutoa stains. Upendo huvumilia, upendo hufadhili. Hauna wivu, haujisifu, wala hauna kiburi. Upendo hauji kwa masharti, bali hukusudia kutoa tu, wala sio kuchukua. Kupata upendo kama sikiza tune yako, dial *811 *621#. Kote nchini mbele tuendelee.